Tutanathie kwendia wakirire Kanyambe njuke hariwe na nigetha ukuru gitwira iguru rigie urone icera riu weri hana atia na miario ino urone githie na mbere atongoria ya urona yumanite na ki nigetha tuthie mweshima mwana Maina reke njuge icera ni ndirarionire na nie ta mu Kenya ndirarionire ritu okuongerera witangi wa mbeca cia thirikari iteguteithia muingi ungirora convoice iria thie ku na andu aria moimite wabici magathi barabara micamanio kwaririria ni ukuona hena witangi wa mbeca cia thirikari koguo hau wikire muti uge gutiri mundu wi Kenya akimenyaga Kenya haria hatikaini iri angitikira gwitikira ati etikie ni gukugia na icera tariu wa keri mundu gwitwo icungwa ni MP wa kawaida icio ti mundu gwitwo national leader icio ti national key is not a national leader is majority they know wa bunge they got riri bwana Kihumo majority leader wa bunge ndikana uranyita wira wake wi kuria bunge kuguo riria eguthi kuoya kamero uguo akaria no wiurie to araria ta karumbeta kau araria ciugo icio imukirite tondu icio ni ciugo imukirite araria maundu mamukirite haira ke yake ndimwitikiritie kwaria ndeto ta icio kundu ta kuu tondu haria akinyite ndarikira riu no wiurie atiriri ni karumbeta kau na ndungithoma muno ni ukumenya we ni karumbeta kau no urakahuha karumbeta kau tondu karumbeta gatie huhaga no urakahuha na kuoguo tweterera indo ingi maundu mangi makiria tondu ungira muheshimiwa to ucio ungithi gwake guku gwitwo Kikuyu ni ukuona kundu ta he ndathiite gucera kundu gwita Ngorio Ndito ugakoraga atumia akuru marateithiririo ni mundu gwitwo Muhindi gwikwo test ndikana uranyita those are the details MP ageno kwa akirumanira naki nowe areka kindu gitagwo psychophancy karumbeta na psychophancy yo ndinge mu blame tondu riri ni mwanake munini ndari no menyo na ti kwenda gwake ni tondu we araciarirwo ro riu maundu maria mekikite bururi ndekitete korwo ni amarumiriria over 40 kedekie 40 ni miaka minini ungirikana na rugano rwa bururi wake athikiririe ungiko waciario miaka 40 wambe ote miaka 20 tondu wakiri thukuru aturite bururi uta mundu miaka 10 na kindu riu uguo ngiuga ndai no menyo ucio wa korwo eno menyo no aririkane kwari mundu wetagwo Kamotho na kwari gweta ukanyingi mahuthagirwo tuta turumbeta na arikia kuhuthirwo ugathiki uguo ta toilet paper agimeta gwa like a toilet paper warikia kumihuthira ndumicokagia kanua bwana Kihumo ni kumiteweka gatia uguo weterere mwanake ucio aga guthoma kuri athuri akuru amorie kirira amorie guthiaga ate thiini wa utongoria acenjie ikinya njoke njugi atiri hau ndiroiga ati he mundu ra support tondu ni bwana Kihumo ndiri umwe wa andu aria magocaga mundu akahana gatari philosophy we mwenyewe kana theory type hypothesis ira etagwo Pythagoras theory ituraga discussago ni uria edito mundu ucio tutiayo ni kumudiscuss muno wagio ni kurora rugano rwa mundu ucio gwetwo Rigathi uria atiriri tondu aragio uri acenjirie ri na honokire ri akianjiriria kwari uhoro wa kirima wega tondu ni aroiga mundu ndakahurwo ri we anahura mundu uria wageragia gutuonia njira acokire akihono ahonokire ri nigetha agituika ni acenjia ki njoke njugi atiri bwana Kihumo tutikae kuhana tari kuhurithio ritie turahurithio ati nigetha mundu tumuigirire gatini kirima gitire na upungufu wa tongoria kirima kina tongoria na andu matige gutira makiuga ati mundu uria wina mushara munene thirikari-ini ati no ati kugia mushara munene no gutumi utuike ati leader wa community reke twaramie neti atongoria mekuo ona ungithi kuria Nyeri ukagacembe-ini ka aria marari maku kwina atongoria ni kamwe kamaimithe
koguo twakunderia meciria tuture tukinaga tutie na mundu bwana kihumo tutie na mundu na ndoiga tutie gutua mundu philosophy ati ungedi discuss ga mundu muthenya ndoiga atiriri onani ne ngumira na ndikuo bwana onani ndio kuona kuri angi muhecimu mundu uragoca mundu na umira kiharo kuona kuhuririo kiugo kimwe ta mburi uria mburi wonaga cihuririo kamwanya ati ciothe no nginya igerere ha turoiga atiriri hau niho twakinyirio na tungiaria uhoro wa mabwana kihumo twi haha ni undu wa andu acio andu acio nio magiririe tuone gacira magwitwira uyu ni mwega makiria kwirwo ehe ona mburi no ndie bwana kihumo riu turoiga atiriri gutire mundu turenda gutio no mwe no mundu akorwo ni ahonokire ni imire mundu wa Ngai ni kwiyaria na wira oigia atiriri maundu mau mothe ni ndatigire na ndahonokire ni njoherwo na tucoka hau tondaigua gacegwo tauga uguo tondu akiuga ati ni twahuranire no ni tuguka reke tuthie muheshimiwa ati ni muheshimiwa anga maundu matire marahorera no igua mieri ya atongoria cio miario ni ndameigua ibuku ria Ngai riugite atiriri kageri karia ogeranagira na kuri noko kagererwo nako naki nako na waheana kameni no waheana na kameni ukaheo na kameni umuthiri mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta tugithie githurano ri na andu matigage kugaga ni twarumire Uhuru mundu akaugaga atiriri ni ndarumire Uhuru tondu ngarana ni ndahoire giti kia mbunge kia Nyeri town na micemanio ni ndathiaga yokagwo ni President William Ruto yokagwo ni Deputy President William ni running mate hindi iyo Rigathi wa Gachagua yokagwo ni Musalia Mudavadi yokagwo ni Wetangula yokagwo ni Kimani wa Ichung'wa yokagwo ni Ndindi Nyoro hindi iyo ri nie ndiumire ndumukite na kanua gaka gakwa uru wa Uhuru no kiharo kia rurigu kiario hau miaka 5 gitari kiriku uguo ko ni ndendaga undu wa kuga ri ndari naguo no ihiga ria thibitari ya cancer ya Kimathi University ri riario hau gutari ona icembe rimwe icimbe koguo ko ndari na maundu ndendaga kuga ri ndari ona mo uguo ni tutige gwikiraga andu hamwe riria undu ucio rangenia na tukamanyagania riria kwanjagirira mundu uria waririe ndeto njuru cia Uhuru ri na kimuruma ri aubure we mwenyewe niguo nie ndingimburira mutimia wakwa na ciana ciakwa ona kana family itu uherire ni wa mundu kiumbe na koguo ri riu hihi maundu maya turona ni maciaro ma maundu maria twekire Uhuru na kihonia ri kiriha kihonia ri njokere ringi na rindu ire njugite atongoria ni ithuĩ turagayania ruriri ni ithuĩ turahanda mbegu ya rumena ya muku na ya ruthuro atongoria tuthie giikaro kimwe twarie tume na mwario riku o ta uria popu agithurwo andu maikaraga hau macuthiriirie ndogo njeru ri ndogo njeru ya kirima ni rabatarania undu wa keri handu haria deputy president akoragiria ri ndatheka ndona Senator Joe Nyoto haro ya kirima ndogo ya mbere ruku rwa mbere mugwe wa mbere wagwatirio ni Senator Joe Nyoto Senator Joe Nyoto ri ni gutwika aratwikire Sauru arathia aramba aratwika ndumumu haria kihingo-ini gia kuingira Jerusalem aracoka arahinguka maitho aratiga unyamaria arambiriria kuhunjia kihonoko kana ni mugati ararire arahinguka maitho aramumenya tondu thabari-ini ya guthie mau ri ndaramumenyaga kana ni mbeca iria ciaragwo ni kaumburi iraingirire muhuko ona Sauru atakehunjĩirie mundu wa mbere ri giikaro kia mbere ri athutha wa atumumuka ri arerekeirie haro Gladys Wanga Junet Mohammed no ungi Orengo kai kiharo kirima giki ri
kiri andu a bara twamba twatureka Senator Nyoto agitura bara kirima-ini uhoro wa gite guthie Murang'a na uria gutagireire na uria 2027 riu ri ni arathire watura bara gatagati ga ciana cia mutimia mukuru na mutimia munini ciana cia mutimia uria munini itirariho mutimia na muthuri makiendana muthuri wake mweru ciana ni kwiroire girwo kaito tuthie uria ciaragia kwao ri toguo igukiaria kaira kimenye mawatho ma guku haro ino ya kirima igathira ri ucio niguo cira uria tubatie gukorwo nerehagwo no na riu aruthiriria ri ni uronera aturi niki kiratuma haro ino iturike na kwene niguo actually ugeni-ini muheshimiwa haro ti ugeni-ini ti ugeni-ini haro yaturikire kirima-ini tene kirima giki ri nguririkana muheshimiwa Ngũnjiri wa Mbugu uria ndahagurire kuria Nyeri akiandika mwena ucio hindi ari mwena wa Azimio akiuria deputy president witu atiriri maundu maria murikanire na William Ruto handu-ini ha ruriri ri tuigirire haha metha-ini tumenyage niguo umuthi ri iyo noyo haro ni ndire ndataukirwo no riria ndaiguire deputy president auga ati ndaikia maitho na hau kabere ri ndirona gatuma gaka kari ki ni uhiki uyu mweru kana ni maundu mangi mari kuo ngwenda kurikia na ngerekano ya uge supporter wa mbere wa giti kia mbere wa deputy president governor wakwa wa kuria Nyeri na tondu ndaigua gwatuika ati Kimani ni gukundio arakundio ri ndaiguire governor Mutahi wa Kahiga akiuga atiriri hindi ya kwihitithio ri niguo deputy president erirwo uge kuma hau ri akirwo uge ni auga neiga mitego riu Raila ari bedroom kuma hau ri akirwo ari uhoro wa share agicoka akirwo uyu ni urimu riu muthuri ucio ri akorwo ucio ni uhoro wa mari ni abatie gutwita ithuĩ tario anyina aria anini kirima-ini atwire guku ri deputy riu eni angikorwo nie ni ndakundagio ri toguo muraiguire Mutahi wa Kahiga akiuga ri ario maitu wimenyererei mutigakundio na inyui no riu ri gikaro giki gia gutwira uguo gia gututara uguo ri tari mwaru wa muru wa uria mukuru ri gikone gikagia ri na nikio bara ici tangithira tondu ri uhoro kiugo ni mutathia ka ni gikaro gitoneka guthie ku gwikara thina deputy president ndetware niguo na njiguire gwatuika atiriri kura cia kirima ni cianengerire deputy president muthigi wa gutongoria kakendaga gutongoria ndakegirire kwambĩrĩria na atongoria aria angi mari ngathi no iri thi hanini yake niguo nigetha nao ri macoke maikuruke hari aria mari hau kianda tuthi uguo nginya turikinyira Wanjikuki kuria matura-ini nie thina wakwa ni umuthi thina wakwa ni atiriri hari ndereti ino egite kirima-ini mieri na mithiru tondu mwaka umwe na nuthu ri gutiari mbara mwaka ucio numwe na nuthu gutari mbara ri meha matunda meha maciaro nikikire ikumbi kuria kirima-ini ona umuthi ri tutingihota kwaririria uhoro wa kiria tukwenda giuke kirima uria gikuma na uria gikwigwatirwo angikorwo thirikari ino netwikite ndiri kamuingi koyaga ndiri gutire mundu ri wiki ungihota kuoya ndiri ya thirikari thank you mheshimiwa Gakuya ndirona ndeto cia kirima no inyitanite kidogo tondu ona hena mieri gingi tutanathikiriria hau na mheshimiwa ni ahutia ndeto yigie nginya mitego tondu ndigwa majority leader akira president andu ri mareciria ati nukina mitego ingi na no actually racoka ruga we are very okay tilwe kuredo me ungrateful ati ndo kure Nyanza maheo agaiturwa igire ithatu mahurira Ruto makofi no ndo angi mahetwo ite thirikari ni hakuwe mathie nayo yothe no matikome grateful na hanini
Kindu kiria ingenda kuga Maina tondu tugaga ni undu wa kurunga icuru cia miario o wega kumenya ati gutiri mundu utari grateful na gutiri mundu utatuikaga grateful na utukaga grateful ni undu wa tukumite ha ngetha tukinyania hau turi no wengi na no wega kuririkanaga na kuria andu moimite muthenya umwe ri twari thabarĩ-inĩ ĩno twĩ gatagatĩ kayo rĩ twarire mũnene wa bũrũri niĩ nĩ ngoretwo ngĩaria na tũrĩ a marika mamwe na twaranagĩria no ndamũririe atĩrĩrĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ angĩkorwo gũtirĩ na kura cia kĩrĩma gũtirĩ gĩtĩ akorwo gũtirĩ kura irĩkũ cia kĩrĩma gĩtĩ gũtirĩ na tũtingĩciria ũhoro wake na nĩ ũhoro wa ma rĩrĩa cionekire gĩtĩ gĩkĩoneka koguo rĩ gratefulness ino ri ti both ways tondu kiria wendaga twakuheri ithe na ndukagire kuga thank you nie na nie ri thank you ya kirima ri itigugikirwo ciiko cia iriko tondu tugakinya thabarĩ-inĩ yothe no twarĩkanagira gũtirĩ irĩko na iriko to iria nyandĩke nĩkĩ na nyumwĩtĩkagia atĩ no nginya cigurimiti ona iria nyandĩke nĩ irũgagwo si gũthondeka atĩ no nginya ciandĩkanĩrwo atĩ ndacoka atire cira ukasta na stone abana mĩario ngĩcirwo nĩ athuri haha ya metha igũrũ mũgĩe kĩndũ gĩtagwo mware njũng'wa metha igũrũ athuri matue cira haha maite thakame ĩyo nĩ covenant na ndĩrabatara kwandĩka koguo na ithuĩ rĩ nĩgetha tũgĩe na mũbango wa kũnyitĩrĩra William tukahinga matũ ma kũigua kana kwĩna mwanake ũretwo Uhuru mwanake witũ na kĩrĩa arendia ndũnyũ yake tukariganĩrwo nĩkĩ tukakua mana mũndũ nĩ tondũ harĩ na irĩko icio rĩ nĩ tũkinyanie mũrĩmo ũrĩa ũngĩ no tũkinye mũrĩmo ũrĩa ũngĩ ucoke uge atĩ ta kĩũra kĩrĩa kĩugire atĩ nĩkĩo kĩeringia hapana nĩ tũkinyanie mũrĩmo ũrĩa nĩgetha rĩrĩ nakĩo ndĩrakũrire tũranda Maina ndĩrakũrire mĩaka ĩrĩa mĩtigaru ya ngirimiti ĩrĩa tũkoretwo nayo ĩtarĩ ya maandĩko ĩragwo atĩ nĩ ya andũ gũikara thĩ makerana nĩ tũgũthiĩ ũũ tondũ gũtirĩ Wanjikũ ndokĩrire gũikia kura ici akĩhe William Ruto tondũ ciarĩ nyandĩke tondũ no ciandĩkanĩrwo na arega gũkĩra koguo wenyewe Wanjikũ nĩ arĩ convinced atĩ niĩ mbathi ĩno nĩyo yakwa nakĩo nĩ ngũregana na wakiri atĩ tondũ rĩrĩa timu ciothe igĩrĩ kĩharo kana nĩ nyamũ timu ĩtagwo Gor Mahia ciathiĩ na nyamũ ĩtagwo FC mũbira wahũrwo wathira ndagĩka 90 na biringi ya hugo akorwo mwĩkĩbũgũ mũkũinũka mwĩkĩbũgũ na akorwo mahũrire ĩmwe mekũinũka na ushindi gũtira makania kana mena mbao igĩrĩ kana ithatũ ĩyo ĩmwe maingĩririe nĩ mahire kĩ na kĩu gĩthurano ta gĩkĩ rĩ ĩtagwo nĩ competition mwagwa kĩharo nĩ gũcaria mũcaragia kura kũrĩ mũingĩ wendie kĩoneki gĩaku na niĩ ndie gĩakwa mahĩtia marĩa meho no kwa kũhingia kĩ ciĩranĩro na ndĩroiga ũmũthĩ rĩ kĩrĩa kĩmblame no kĩndũ kĩmwe njuge atĩ ithuĩ nĩ twaranĩire na tũkiuga atĩrĩrĩ thirikari itũ rĩ tũtirĩ na mweke wa megate nuthu koguo hau tũgwĩte puku tondũ megate nuthu tũtinangĩtio ona timakuo tarĩ manuthu rĩu koguo rĩ haha nĩ twahenia Wanjikũ tondũ hatiarĩ kĩrĩkanĩro ta gĩkĩ rĩrĩa twahoyaga kura rĩu Mĩtego nĩ arega kũruta wĩra rĩu ona hatirĩ Mĩtego mĩtigaru na nĩ wega gwĩtĩkia hatirĩ Mĩtego tondũ Mĩtego ya mbere ona mamĩtega State House nĩ yambũrirwo ĩgĩthiĩ gũtegũrĩrwo Uganda tukiona mũndũ mena Museveni ng'ombe-inĩ makĩrĩithia ona ũngĩinga State House na andũ nĩ marona narĩ ũhiki ndũgũgĩka na mbete ĩkĩrwo na gũcamania mbete ĩ moko nĩ ũkũgiria ĩkĩranwo ũguo ndũkĩherio nĩ ya State House gũikare atĩrĩrĩ gũtirĩ Mĩtego na no wega tondũ ndirĩ na problem today tondũ mũndũ roheirwo mandate ya gwatha bũrũri ũyũ ti andũ erĩ na gũtirĩ nako president twĩna president ũmwe wĩtagwo William Ruto kĩrĩa ingĩenda kĩnene mũno no kũhingĩria andũ akĩrĩ irĩko yes na nĩguo ndĩrerire Maina mũthenya ũngĩ ndĩramwĩra atĩrĩrĩ Maina haha birioni 3 na thutha tũgũtunywo cia mwaka mũgima cia Chevron rĩrĩ igũtha tondũ indo ici irarĩ citũ na mwaka no wahingwo na tũtigũcaga gũciona indo ici ndĩauga atĩrĩrĩ indo ici rĩ nĩgĩrĩ twagĩa na budget ya mwaka ũyũ mwerũ ona tũtinagĩcokirie ciothe tũtanakĩheana rĩu tũratigirie birioni 1 takara
Koguo wone ona mwaka uyu tutikuricover ona twageria tondu twaru 3.5 billion mwaka ungi woka mugima uguthira tuone billion imwe takara billion ni na tuma tukinye ithatu ni to wona twerire ni gutuhe billion ithatu cia gutwarania mathiri makahua no thini wa budget ri tukigia uti haithuru no amba tuhe cigana igiri koguo tukiri na ithatu uguo ndegwa tondu ndegwira andu kahua makiuria atiri muraturenga mbeca cia cooperative niki na turarehirwo ki mathiri ndegwa irekaniro ucio ni hinge tondu ni njiranireri na wanjukwa geterera na hinya muno ri munengire nigetha akakogwa ni mane kiunderero ndahingi idahingirio arega gwita andu tatuge taru deputy president ri tugu mucimi wa DMM aroiga ri arega gwita atongoria kirima ma discuss ru ndeto yo niki twite atongoria twaranirie twita atongoria mwena wa mutike hari ndu mugukwira ni kurare no ritu muno kugomania andu macoke metwo ni muthuri witagwo Gachagua gikaro marakiza andu makana ta Gachagua ta mundu ona utagira kuoneka nake ni twohititie kana to na kindu gitagiendeka na gwakinya hau no kona ngenda-ini cikiandikanirwo iria mandikanagira cia andu aria magikoragwo merote mwana ungi ukona ngenda ikiandikwo ati Gachagua no andu akorwo na mbunge 5 which is okay kiuria ni riri ukorwo na mbunge 5 ri niki kumunyihira tondu ofisi yake ndirabatara na mbunge 5 ofisi yake ndirabatara ati no mwaka agore gwakwa ndironire muthio ke mubunge muthamaki witagwo Gachagua agithie gwake akaigira ndege yakora no igokora ritingitira tondu mundu rero kada tiathamaki ukoraga raia hatania kora raia waria nao na ngera kuga in short neketo tiki kubremaga mundu witagwo Gachagua na nie ndiuga ha kumugoca wabera nie ndikere wanyiri atero ndikero ndiragoca ndigecoka na muci hapana no kihoto gitwo kihoto maina na mundu atige kuerwo mahiga maburi na wakiri ndamwira arenda gitio na kiarugame tondu gutiri hindi tona thigithurano twina muthamaki umwe ona kige turarikirie kia William turari na andu maretagwo wa muturi turari na andu angi metagwo ungirarorire turari na ka package kama president matano gitaru giki ni kwa ni hana matara igwikaga ona wakiri ndamwira ona ke karu kama giki lakini kaiguika no tutinagiria rugame no ega ngima ona ndakuguika bwana Kihumo ni ngakorwo nyandikitwo turatathi-ini twa gwikia kura gugu mundu utakuhota kungweta ritwa ni agathomaga na agika atia ndera kumutunya gogo nigetha ndikirire njuge athiri ni ndiroga wakiri na negana muno ni uhoro ucio wakwenda kuga ati tutikatirikiririo mundu tiri mundu ratindikiriria andu wina maundu marahuririo muna ndaigire ni tondu njugaga wa kuonekana na mundu muna ndikiriria umuthe tha ici ri defense ya mundu witagwo Gachagua ri irarehirwo ni Wanjiku we mwenyewe na no urakwamire na Gachagua aramunyitirira uguo atatima na mutiganairie pa agwe ahuru itekere mwe akorwo haganite aragwa mogina wa Wanjiku mararega nake guguo ri ngakigwa ndigodo ona umuthi atati ona mang'ania guthithire ore mwingi ukorwo ni kuona ndawathie mwingi gutiri mundu kagiriria mwingi uthie kuria ukenda guthie kuguo na umuthe njuge ati gutiri mundu agire gutuika ati ni guthaithwo nigetha oke tuthie njira imwe tondu mugambo wa Gachagua nduru wahingo ona umuthe ti mwingi ndironire acemanĩtie na maseneta mothe ma gĩtarũ gĩa kĩrĩma hatirĩ seneta ũtararĩho kuguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ikinya rĩu rĩngĩ rĩtia mbunge Gachagua ona ũcagũrĩte magavana ma gwaku na gũtirĩ mahĩtia no tũtigakũhe conditions aca ndũmoke maunanĩre njũgwa nigetha mundu okire ke ngoro yake eyarie no ige ati we ri turaga gucemania na turaga guka micemania yaku ni ndu wa iki na iki as simple as that no ndekire na kugondo umwe maina ngwiraga ona tungikarikia thabari ino tutari hamwe okay tatongoria tutiga gukinya we man's life na tugakinya gitumirike tondu Wanjiku ule wiko ndi ule wari wa ukamirwo ndeto uyu akoragwo mbere ya ndeto kuguo ona uguo Gachagua akiuga athoma amebasha kuguo nduge tukumura ati turendana guku akora guthia na guku leo kora njiro atio thegi wakiri tukimurika ndeto ino yothe ri oha kwa huthu muno makiria ndaikia ndo ritho makuria manjara ri ndona
andu akure ni marambire kwaca marona mawega maingi muno maria maratwarirwo ni President William Ruto igwa mucimwa gakuya kiuga tunini indo-ini iria tugitete ithui no iyo tio discussion na direct nene irathie na mbere bado oro ye wiguano nduri urogia na miri thiini wa Mount Kenya regardless ya kiria thukari na utana wakiri na ndagoni uhe wakiri ndakura atiri tukoragwo thiini wa munge na andu othe mariaga maciaro makiria gikoragwo thiini wa budget mwaka mugima taru ungitwa kuga turara nyamu ile kwa processing zones out of 2.4 billion turahiro 300 million only turathi mwaka ungicio turashtiga mwaka mukuru rahigwo icio tutigacio na ringi turara nyamu ile to aggregation county aggregation centers githe wagitaro gia gwituri iria ciambiririe igakura ri ni ciothe 10 bia out of 4.5 billion turonire billion 1.1 koguo twira na deficit ya 3.4 billion koguo kiuria kira kinene ni atiriri ici cia gwitũ irara ya kuhiura niki na iragithiko tondu ni kuri andu maraki cio mwaka ukihingwo ri ni arihe na gukigucia wakiri ni bwana kihumo na ndaigua muheshimiwa ni aragia no nyende kuga he kamutugo keho gakoragwo na atongoria ga gucokanagiriria kura cia kirima magacitwara thoko ya kibururi makaheo iheo kuu cihana taiti na iheo ingi cia mbeca na ki na kamutugo kau ndirona ni gathiru mundu wina meciria ma muthemba ucio ameherie andu riu ni acanuku matiri hindi megucokaniririo ringi toria macokaniririo 2022 andu makiheo ite ucio ni muti wa mbere njoke njuge bwana kihumo muthomi mugi aikagia ritho kabere akona harehe na gaturumu ka ti kana ka koguo mutongoria wothe ndari hindi angiuga ati ndamenya guria gwiguti ni gute gwarategwo kiria kingituma andu moige ati ciraniro iria meranire na tunua ati itirahinga ri ito makiranire na tunua micemanio-ini barabara-ini itirahinga ri niki kingituma mundu ehokwo ati he ciraniro ingi angiranira niki kingituma mundu ehokwo ati ndari hindi akahurithania ruriri kurucokaniriria rutware thoko ya bururi nigetha heo giti twenda kuga atiriri bwana kihumo cia thua ndongoria itikinyagira nyeki utongoria wa kirima ndukuma thirikari-ini na korwo ni ukuma andu aria me thirikari-ini ndukuma hau ungeimire 2022 hau niho mangeikirie maitho kabere mebange matingire gicanja-maini giki turona tugithiurukanio guo andu maikio kinji-ini mathi mwena o matirahota mathi riu thirikari ni iramehereire tabonyitire no gwakirira nigetha tugicokereria kunengereria mwaro twambe twikirie hanini nigetha tugicokereria nigukunengereria mwaro ndagika imwe igire nigetha ukorwo ugigitiri handerete yo na kuria matanya make mari kuri uthamaki uraya no na tugika riu nigetha tondu tutikige ndagitwara gutire mundu uyu ono muthe he mundu waciarwo mundu ugiuga ati no mundu umwe ati nowe tutiri henderete ino turathira na mbere na kumurika ciĩgiĩ kirima kuria nindonire ni maheo kuma milioni itanyihire 800 macoka marongererwo bilioni ingi hau uguo riu ri kagwaci ka mwana keha twikirie tuke tugathie handu Orerorera Kameme TV.